Kire ari hawa karusere ari okoro waruiru ari hawa karuse mwe aguthondekere wet fly na kurehera na chipu abaki ukara kima bene thiko ici ri mendete ki thiko ici niki kiendete airetu bia Besa. No, aturaigua ati atene mera gwate chips na nguku makaguruka. Ari ni bia. Besa. Stacy, no maindeiro I love you like money. I love you like dollar. Madora. Besa. Ni icon yo muona kama matatu-ini mukageithania ri. After 1 hour kona nifanyia favor. Kama mwamenya na ithaa rimwe. Kama nikege no retio. Nifanyie favor. Gas imeisha. Ukaigua na kumenya umuthi ithaa arugite naki. Kana kiroko karugite naki. Kana kiroko na mbea mwasema ni matatu-ini kuma kino nginya taoni ri. Mundu ucaje uke ati nifanyie favor. Besa ikurie mafia. Kuria besa fea. Aya. Ndio Muthuri urarwarite kuria kiria-ini ri. Akiri be fea riru. Akimwira mwito kimwaharia kimani ndiroka we ndumira fea gukorwo hau. Nake akimeria gatege. Aha. Oi. Ni akimeria ka blue. Akigera nani wetereire. Ka blue pill. Fea kirio. Ito mwito mwirie wana wana akeritwo umerie mbere ithare mwe augagera mbu muguda wa macani arorete rui aya athinite agatoga ndekire iwo nake kumeretie mbere nigetha uria gikora kore mena misuli ni jabasi jabasi ve kirio ahurire thimo hira igwa mihemko ya misuli akeigwa sorry the move up subscribe igwa ta hakiri yago wathi the move up subscribe ve anidie na miri uhana akiona kwega wako horaria muri no mathio ya mathio ya liver ita maini macemukaga haria ndekire maini macemukaga yes, nimetabania ya kameme kayo kama gihado-ini hagatonye wa Mbogo nigitagwo John wa Hianyo. Niye getwo muthe kienge iwa watoria uka wanyu wa guku Nairobi na de city. Na twina Pastor Jendo ko tugicokereria thiini wa ciuria no mbere tukoretwo tugicokereria thiini wa ciuria tukuririkania twina mbia ciaku. Yes, rekatia. Tuitha ria muico ya kuneana murumo wa mbeca cia muico na twenda gukunegeria mbeca na uria ureka no undu muthu muno rathi haria kugeria munyaka-ine ndumuloto ugekira M-Pesa paybill number 919155 919155 account ugekira ritwa kameme muigana wa mbeca ugekira 50 kinya 1000. Oh yes, na nguririkania ati wona wahuthira kana wakorwo kigura mutu wa ajabole wa ngima kana we wa shafashi wina mweke ukorwo kihotana ni indo nyingi muno iria hotanirwo kumaga ya time gothie nduthi cia mutu wa kuma kuria kwa Ajab kwina nginya thimo shopping vouchers odumwe na gari igwetereire muthemba wa Suzuki Swift no roreka no kugura mutu oyo wa home baking flour Ajab kana maize meal sifted maize meal wa Ajab wona weka gone kuna hena code hau thiini wona wahingura mbagiti code iyo kana na mbere ukora hau thiini ri tamitime kuri 20247 nigetha ukorwo kiingira thiini wa draw ya Ajabika no rumirire makinya no kiririkana hindi ciothe ri ukorwo ni mutu wa ngima urenda ri mutu ni wa Ajab ukorwo wa ngano urenda ndu atu shafashi ni tuma hamri na tunyamu tatu uguo ni undu wa thigo kuririkana mutu wa Ajab wona wagura kodi yo mitume kuri 20247 nigetha wigira thiini wa draw kuri guinukia ginya gari odako ira gari muthemba wa Suzuki Swift na thiini wa vuta mkia guku wona wigira na njira huthu muno kwetukira *675# wona wahihinya uguo ugacagura vuta mkia ugakorwo ukiingira thiini wa kiondo o giothe kiria ukwenda hena ciondo cigana na wona wagura tigiti waku wakorwo ni wa muico wakorwo imuhotani no wakorwo gikirio bia ciaku papo hapo kuma kuria gwa vuta mkia na tugire mundu angigoka gwaku akwirete na gwikira thitima atikana ni akora ikorehere kindu gitwo etingi ona kana aku upgrade ume single face uthie three face ocio atikana nake akora ongerega 10 na akwira njikiria ga 10
kana ikie mugwanja icio ingi ithatu ri ni ukanjikaria ndakurehere twarikia wira ucio ni muici witheme turia nime no rio batara korwo ikane getho korwo kana ukorwo kimenya kana mundu ni muruti wira wa Kenya Power mwetie kibande no korwo kihinya *977# *977# wona weka uguo ukorwo kimenya mundu cukano wa Kenya Power ona ningi ngida ukorwo kiribota kundu kuraiwa thitima kana wagi wa thitima kana handu hena thina wa thitima ukuhinya *977# wona weka uguo maundu maku makorwo makiri mega no ririke andu gatumire mundu o wothe besha aikwira ati na waku makuria gwa Kenya Power tugicokeria thina wa ciuria na Pastor Jen hena ndumirida koda mukira nyingi cia gucokia ngatho Pastor Jen thank you andiro githie ni mundu gwitwo Pastor Basaka ari kuri mwana wa Limuru njira githiria Pastor Ben Pastor Jen ari kuri mwana wa Limuru akauga kazi nzuri akunyitirira micii ni ngatho cia mwanya hi Pastor Jen wa hianyo na kiengei no nyire guteithia mundu ucio wina mami wao ukoragwo ari drunkard alcoholic uria tukugitwa miaka 76 that's very nice wajohi akorwo ari technician haguo Kirinyaga Road hari etagwo Amendo Center ajira ngogeithia muno na kagwa wira muthaka muno thank you oh yes chokere thina wa ciuria muthuri wakwa ndimwendete muno na gutire undu atatwikagira maundu mothe ma muthingi ni atwikagira ona ndimenyaga nginya school fees ikirehwo one mutumia uria cuka nona ndamuruma ndacokagia kiragoki ndacokagia ki amuruma ndacokagia akiragoki no rumanaga mutumia akaruma muthuri na mwendete muno na gutire ndo guri ni ngociria ndete ona atira nyingi wina mundu wendete muno na mundu ndakuhitagiria igamwikagira maundu mothe school fees ndomenyaga nginya kirihwo ko ni muthuri mwega piu no gu ni amurumaga no ndacokagia na ndacokagia koguo endaga muthuri muru ni muthuri muru aheirwo muthuri mwega tuvange uguo nitaguo kana ni onaga ta wega we muingi muno no korwo akona thoge ya magi reke ngure mutumia uyu ugathikiriria iyo ni ya magi ugathoga Ngai angikuhorereria muthuri ona we nyihie makiria hau muno wenyihie makiria yes tondu ndiga Ngai amuhoreria ri ni magi akoragwo ahoreretie guo gathi guthoga mwatu wa magi naguo muthenya uria makanjia gukuratha ukanjia guturira ukiuga muthuri wakwa ena ndaimono yanjirie kwaria ndamuruma na riu nuona no gamuthoga ingira mutumia atiri na mbe mweri ni wega hihi ngwire atiriri Ngai akuhe mundu mwega cokia ngatho na mutumia ithuĩ twakĩtwo tũrĩ akuongerera kĩrĩa twaheo kĩrĩa twaheo nĩkĩo tuongagĩrĩra wĩra witũ nĩ kũhũra maita waheo thayũ nawe ongerera thayũ ti kweria kũnyihanyihia thayũ nĩamu mũtumia mũũgĩ akaga na kĩ na moko make no kĩrimũ rĩ gĩtharoagia na kĩ nakĩo nĩ kiugo kĩa Ngai ko tiga gũtharoria kĩrĩa Ngai agwakĩire tondũ mũthuri ũcio waku ĩka maũndũ mothe na ndacokagia rĩ nĩamenya kaũndũ kangĩ nona andũ aya akiri bwana ahianyo nona mũndũ nĩ gũkira reaction imwe mũthenya ũmwe no ĩkũmakie thutha wa gũtherũka amũthoga mũthenya ũmwe ke kĩũndũ tũthome ngathĩti ingira mutumia atiriri ni thengio muno tono nete maitia maku nikio urethitaka na tiete muthuri ni gukiga na atumia twarie ma athuria mako mahorerete ti gukiga of course ni kuhorerio ni Jehova na itua riao ni muthuri ni atua ni ndikwenda haro na ni nguikara wega koguo ti wega guthoga kiheo kirio hetwo ni Jehova ongerea thayo ucio ndakana noge muthenya umwe athia akore mundu taramuruma na no gucomoka kaingĩ macomokaga na kĩrĩa na kabagi na kabagi wandu namenya gicomoka tondu kĩna thina agathie kucio tamurumaga ukogagia gwathirete and God forbid mutumia menya gute mundu othe ri ahuga agicokagia mucii andu na gitumi na irumi cio tige atige irumi no menya ona hena kaundu ndigona ngona atiri no menya bwana ahianyo muthuri ndari na thina no mutumia ni aje irumi no no ngika guthingo-ini urorere mucii ucio no kuona tatari sawa no anyita ndaraiga he undu ekitwo auga maundu mothe makome sawa ona kanisa ikuruma na kena depression na ngwĩciria kaundu aka nĩ karamuria
Nikaramuria piu. Niagetige my sister tiga ucoka kuumana tondu na ciana ni gukumena. Ciana iria ciroagira nyina akiruma ithe. Kana agicambia ithe mageciria ni kwiyaka ciana icio ni imenaga nyina. Ciana iria cionaga ithe akiruma nyina kana akimuhura ciana icio ni cimenaga ithe. Ukora ni hagire na distance na imenyekaga makura. Koguo we akire mucii waku wega. Okay. Na tondu ona mahitia ri ni ithuĩ tukwire atiriri na itura muturi ucio mwega. Kana mutumia uyu tokurumana ena mahitia mangi na morahitha. Akenda kumenya kana muthuri ni akiwi. Gwiciria atiriri tondu anaigua kaundu gaka. Muthuri angikira muno ri atumia ni marigo kana ni genuine. No anyita. Abataraga mundu kugamba na kuguthuka. Marenda kwamba kuigua kana aguthukaga hanini. Na reke njuge ni kabota guthukaga. Oko gaikara na aria angi makeni muthuri wako akaguthuka tugateng'era ithuothe na kienda gukuguthukirwo igakaithengio. Mundu atige kwiriria maundu maria moru bwana hiye. Mutumia ndaguthaitha atiriri muthuri ucio rumu wake makiria. Na mucii wanyu kurathimo na Ngai agitumaga irathimo. Yes. All right. Haya, tunakiuria kingi andikite na capital letters akiambiriria. I still love my wife. All right. Ndatigirwo na ciana ciakwa miaka 7 mihituku na agithie. Ni arakirie thimu, ni arahurire na arenda gucoka. Ambiriria na I still love my wife. Miaka 7 mithiru. 7 years. Mutumia agethi na akihoria thimu. After 7 years ni agenda gucoka. Ni network yakinya kwao. Ni network yakinya. Ni hindi akia thimu. Ni horo cio ni so funny. Raini yo ni hindi ameakia. Na arahura. Na arahura ngiuga atiriri. Gutire mundu uma gwake agithekaga. Gutire mundu ngiuga ati tugaige tugitheka tugakena rundura ya miriko rucini. Mundu imaga tondu hena gitumi. Wanyita. Gwiciria mutumia ni athire na agicurania gitumi na akihona. Na agitikira gwitikira uria gwagithire. Tondu gutire muturire thino. Mutumia ukaiga ati ni muthuri wakwa nguite wega muno nikio ndirorire. Miaka 7 aca. Hari na gitumi na tutinero. No tondu no mwendete ri. Ni tutue miaka 7 nderi hoi. Continue. Atigirwo to junior no warera 7 years. Reke njuge ati ona atumia ni matigagirwo na makarera. Uria watigirwo na muthuri ni mwega ni amarerete. No ndaratwira athire niki. Tucio na kido. Ndaratwira mutigire niki. Kana ndakiwe yo nake. Muthuri. Tondu mundu no ambe kuria wandigire niki. Ha heka undu oi mutually. Ni ndathie niu na ni ndathire niu no bado no amwendete nake mutumia hi akaigua ni ndahota kuohera. Life can continue. Na reke ngwire that is wisdom. Ona kwa ndo kuigua muthuri ni athire no thutha wa miaka miingi ndaniguo maundu ta mau thutha wa miaka 14 ni acoka. Hakona ciuria nyingi na ningi mego na mabe mathi gwa counselor. Hena ciuria cia kuhonia ngoro. Ngoro ici cia honari mathie mathimwo. Kwe makinya moyagwo tiete ni umwendete no amuoya oyage mathimo tondu riri tutie afia oikaire atia. Macoka mathimo ri mabe maikare thi o mundu na mwana na mabe mamerethere ndathire niu na riu ni ndohanira he kaundu kabatara ciana nacio cika include. Mukaiga ruthe turonire tuhanire na muturire uthi na mbere na ciana ni gukena igukena. Okay. Haya. Kimuikarie thi mwarie na uria ciuria kwaja huwa ciuria muno no cokerio. Guku ndona hikite tari kwa hindi jetagwo Miri na kiuria yakwa ni giki. Mundu ahikari ni wega maikaranagie na brother ciake onao mahikanetie nyumba imwe. Hai kone kogerito ha. Kane cost cutting. Ona ti cost cutting gacio guthii atiri ni kuri andu makona old money. Bwana hienyo kwe kindu gitagwo old money. Hicio ni iriko ni mbeca iria cia gatene rutiga cia riu. Andu a old money makwa aciari aria mari mbia ri amwe ni magura manyumba manene muno. Ma bedroom maingi gucio acio rutia guko ate we na ni tuikaraga. Acio ni akundu kuria kwa old money.
magũraga manyũmba manene na rĩu tondũ nyũmba ĩyo nĩ nene na hihi aciari matirĩ ho rĩ kana hihi ona aciari marĩ ho rĩ ũgakorwo wĩna bedroom na kitchen na kũu ndanaciona rĩu hihi magoka magĩhikanio agaikara gũkũ ũyũ gũkũ nĩ gwĩkaga ũguo no mũtũrĩre ũcio nĩ mũritũ mũno tondũ no mũrĩkanyangana mwĩ nyũmba ĩmwe no mũrĩhĩngĩcana na agĩkorwo mwehera mũgokaga gũcera thaitha mũthuri waku mwehere mũthi mwake kwanyu tondũ gũikarania kũu mũkũhĩtania na ihĩtania rĩtarĩ rĩonekana tondũ nĩ atumia aya he handũ magoka manjie kũrorana ũguo kaingĩ wa brothers tio mena thĩna makĩretwo me hamwe no ũmenye haha hena ũki mũki wa mbere nĩ maitũ wao angĩkorwo muoyo mũki nĩ atumia aya othe na oki nĩo marehaga haro ndũkaigua atĩ father-in-law na imwana cina haro nĩ oki mother-in-law na iretu nĩ manjia kũgucanĩria gĩkĩ guo nĩ wanĩkire na mwanagia tondũ tũnini mũno by the way ũkaigua atuĩkire ũndũ mũnene ingiuga atĩrĩrĩ nĩ hega family mũgathiĩ ta weekend rĩmwe once a month mũgagĩika kũ mũgaceranĩra no mũtumia mũgĩrĩ anjagia gũsave ũkĩa mũthuri nĩ tũgũre kĩana harĩa twake ũkamũgucia na wendo ndũkamũgucie na kũnegena ndũkamũgucie na gũteta ndũkamũgucie na haro tondũ ndekuma okay arona hikĩte India kũnĩ ta India kwahana India biũ no makĩkĩigua na makona thayũ rĩ nĩo mekũmenya niĩ hakwa ca hapana ti ahũthũ heno ngĩrauga mũthuri wakwa akoretwo agĩthiĩ out. He has been going out since 1998 na ndamũria gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ akanjĩra atĩ mũnini ndakoretwo ena chance ya gũthiĩ kũjienjoy. Ndĩrarigwo ciana ciakwa igũkũra atĩa tondũ ndĩrenda gũkorwo ngĩcigitĩra. Please help. Atĩrĩrĩ ndahũrire mbira rĩu nĩ ndarahũra mbira ndekire clubbing rĩu nĩ hĩndĩ ndenda gũcomoka kuma 1998 ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ĩyo nĩ mĩaka 98 nĩ mĩaka igana 25 years rĩu okay aca 25 nĩ tũkũrire nĩ 25 years kuga atũire clubs agĩclubaga na gũthiĩ Vasha nĩngiuga atĩrĩrĩ haha ndingĩtĩkĩra ĩyo nĩ excuse he kĩndũ gĩtagwo midlife crisis bwana wa hianyũ midlife yũkaga mĩaka yakinya 40 kĩndũ ĩgakinya handũ heho ta 50 midlife crisis ndĩkĩra mĩaka 5 wanyita midlife crisis ndĩkĩra mĩaka ĩyo mĩaka 5 kuma nĩ tuge 40s mid 40s nĩ gũkinyia ona mwana ũyũ kinyie mĩaka 7 metagwo late bloomers ũraigua ndiekire ihũa rĩrĩ tiacanũkie kĩrĩthiri gacanũke na hĩndĩ ĩyo yakinya-rĩ ũndũ wa mbere wonaga na andũ a midlife kĩ season kĩu gĩakinya-rĩ onakorwo ena ngari kana nduthi kana mũithikiri ciĩkĩragwo mũithikiri ũkorwo karendio kanĩrĩru nduthi na ngari ciĩkĩragwo music na to bling bling iria ciramba boom boom ukona mĩaka yaku na nyĩmbo iria cirahũra ticio icio itiratwarana arafu akanjia gĩkĩra tũcati tũnyitu mũno na ĩgũkĩhana ta kamwana kaingĩ ko crisis it's a stage okay ko meciria makona he andũ ndarũgire mekaga atĩrĩ meciria ũkona atĩrĩ rĩu nĩ ndathiĩ stage ĩngĩ mwĩrĩ ũkarega na meciria makarega gũthiĩ na mahinda makania gũcoka na thutha ũkanjia rĩu gũkĩhumba ta kĩmwana gĩaku nĩ ndũ makorwo na anake makĩrĩ maĩnji mau ma 17-20 ndĩkiuge atĩrĩrĩ kaũndũ kau ka mĩaka ĩyo mĩnyinyi nĩ gekĩkaga na twenkarĩjaga mũndũ atĩrĩrĩ bwana twenkarĩjaga andũ atĩrĩrĩ nĩ wega ũgathiĩ na mũthuri waku tiga kũreka athiĩ wiki mathiĩ maga club kana nĩ to mũhaka mathi clubbing angĩkorwo nĩ ũtingenda gũthi mũgithire na mũrĩa mũgithire mũtithi nake aragĩthiĩ wiki nĩkĩ no ĩno yake ndagĩikara mũno na ĩno yake reke ngwĩre ĩno nĩ behavior pattern nĩ kaũndũ endete nĩ andũ arĩa mathiaga nao in fact ingĩtuĩka very suspicious kwa nĩ mũtumia ũyũ ko nĩ kuga ona athuri arĩa maceraga nao marĩ o hau ai aca hiyo na nĩ
ndikwenda ukiwa nĩ gacungwa no hena possibility na rĩmwe nĩ wega ona ithuĩ atumia kana ona athuri tũgeciria makĩria ya ũguo mũndũ wa kũrĩa mĩaka 25 tũrathiaga every night rĩ atethia tondũ ndathire mwanake rĩ athiaga naũ 25 years ũngĩkakora ena family ya mĩaka 25 okay na hii nĩ kuo athiaga maũndũ mwe tũtige gwĩtĩkagio ũguo ũngĩgakora ena mũtumia ũngĩ aigire na hiya na twana twa mĩaka 22 tondũ atumia macoka kũnyitwo nĩ shock mũthuri wakwa ndĩciragia no eke ũguo no hĩndĩ ĩrĩa akwĩraga nĩ athiĩ clubbing akwĩraga athiĩ clubbing kũ mũthuri wa mĩaka 60 rĩ nĩkũ agathiĩ clubbing no na ruo na no akĩremwo tondũ ona ruo bwana wa hinya ruo na timarika rĩu nĩ tũmwana tũrĩa tũnini twa campus nĩ imagine atũbothia ciana ciake mũndũ ena ciana ng'ima ũcio mũndũ ena ciana ng'ima mũtumia nĩ ngiuga atĩrĩrĩ rikĩria ndeto ĩno tondũ kona midlife crisis no tuge mĩaka 3 na matithiaga kũndũ extreme acio mathiaga mĩgithi matira makĩina which is okay for them tondũ nĩguo makĩendete hii nĩ ndikĩro wa mũgithi no acio nĩ makĩmĩendete however ũgathiĩ for 25 years ingĩ suspect ona na family ĩngĩ kana nĩ mũhikiigĩte kũndũ athiaga off Friday agacoka Sunday akagima clubbing ningĩ muma thutharu properly nĩarega family kange handũ ũcio hindarĩ wiki ndangĩkora wiki mĩaka yothe kana eko no ya kareki ũyũ agathia clubbing wiki egũthi kũina nao mũthuri mũkũrũ agathi kũina nao kuma 98 ona makinya matiakĩũrire acha nĩ acoke gwake mũciĩ na mayo magĩthira ũcio nĩ acoke possibly chance nene ũcio na kũrĩa athiaga alright haya nĩ agĩthuthurio wega tũko tũgĩcokerithio kahinda gatarĩ kũrĩa noreketwo tũgũtwae kũrĩa kwa vuta mkia no kũririkania ũrabatara ũkorwo gĩka no kũhinya star 675 hash wona wĩka ũguo cagũre vuta mkia ũkorwo kĩgia thĩinĩ wa vuta mkia thĩinĩ wa kĩondo kĩrĩa ũkwenda ũkorwo kĩgũra tigiti waku wona warigia ũmenye we nĩ ũkorwo wĩ mũhotani kũrĩa gwa vuta mkia kĩhinya star 675 hash wona wĩka ũguo ũkorwo gĩcagũra vuta mkia ũgĩthake gwa vuta mkia na wona wahotana mbia cingĩraga thĩinĩ wa thimũ yaku papo hapo nĩguo kwĩrĩte ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ rĩrakorwo kĩenda kũgũra mũtu wa ngano kana wa ngima mũtu ti ũngĩ wa Ajab na wona wagũra mũtu waku wa Ajab ũrĩ wa ngima kana wa kũruga ngima kana wa kũruga cabaci kana mũtu wa ngano wĩna mweke ũkorwo kĩhotanĩra na ti indo nini mũno nĩ indo nyingĩ mũno irakorwo ikĩhotanĩrwo kwĩna airtime kwĩna nduthi kiumia bill cia mũtu ũyũ wa Ajab kwĩna nginya riko kwĩna nginya thimũ shopping vouchers na ngari ĩgwetereire ya Suzuki Swift ĩno nĩ ĩgwetereire ũrĩa ũreka nĩ gũthiĩ kũgũra mũtu waku wa Ajab ũrĩ wa kũruga ngima kana wa kũruga cabaci gũtwĩtaga mũtu wa ngano thĩinĩ wa bagiti nĩ ũkuona kodi hau na kodi ĩno kũmĩtũma kũrĩ 20247 wona weka ũguo ũrũmĩrĩra makinya nĩ ũkorwo ũgĩkĩkĩrwo thĩinĩ wa draw ya Ajab kaushinde no ririkane mĩtu ĩno ĩraingĩra thĩinĩ wa kana gũtwara thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ĩna red ribbon harĩa igũrũ ũko nĩ kuga atĩ nĩ ũkũmĩona o ũrĩa haraihu ũkorwo ũkĩmenya hena kodi thĩinĩ ũkamĩtũma kũrĩ namba ĩyo ndakwĩra 20247 maũndũ maku makorwo marĩ mega ũkorwo ũkĩhotana kuma kũrĩa kwa Ajab na twĩna mbia ciaku bangĩre tũtige tũrarĩkia twatigia ndagĩka ta 20 ũguo tũkorwo tũkĩneana mbeca ici ciĩ ciothe mũtaratara-inĩ wa Dumu Lotto ũrathiĩ harĩa M-Pesa paybill number ũgekĩra 919155 account rĩtwa kameme ũgacoka ũgekĩra 50 kinya ngiri 1 alright thaa gatiga ndagĩka 16 mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 plus K24 plus come nikuplug NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya.
Muciari matuko maya ti makurekereria mwana aikare aido tondu mogwati ni maingi muno. Ndukareke mwana waku uria urarikirie form 4 aikare aido. Murehe Petans Driving School and Computer College avundithio kothi yo tereva o hamwe na computer. Cera ruhonge rwa Petans hakuhi nawe Kiambu Town twe Petans Plaza, Githunguri, Ruaka, Gashie, Githurai 45, Kasarani, Mweki, Santon, Kayole, Naikuru, Nyahururu, Olkalao na kungi kuingi. Uhoro makiria thimu ni 0705 050504. Website ni www.petansdrivingschool.co.ke. Facebook ni Petans Driving School and Computer College-Kenya. Christmas ino negotuga nagotugana wagura ugatugwo ndirari uhoro wa Clean Shelf Supermarket. Clean Shelf Supermarket thiguku ino makureheire Clean Shelf Super Saving Christmas Promotion ndirathie na mbere hoge-ini ciothe cia Clean Shelf Supermarket hakuhi nawe. Wona waigira Clean Shelf Supermarket wike shopping ya 5,500 guthie na iguru. Wina mweke wa kuingirio draw haria no wihotanire shopping voucher ya 20,000 na iheo ingi nyingi. Draw irikagwo o muthenya thiini wa Clean Shelf Supermarket ciothe. Igira Clean Shelf Supermarket hakuhi nawe wike shopping ya 2,500 guthie na iguru wihotanire kiheo giaku thiguku ino. Clean Shelf Supermarket, shop more for less. I admit, before we met, I'd let myself go a little. I thought, how on earth am I going to keep up with her? So I went back to the gym. She changed my diet. Delicious food made with fresh fry cooking oil. Now I feel great. Cholesterol-free, natural vitamin E, triple refined fresh fry premium cooking oil for healthy living. Aiwe, nena nduo, meseji zote ni ciakwa. Ai, karike wake noguo nginya ukaria giikamba. Eka ngutabie, mbona nendete Mombasa holiday. We ndigithia, njira niki? Ta imagine ndaigirira 1,000 na ndumuloto ndehotanira 2,000 macio. Au! 300,000. Riu no ihotanire kuma 10,000 kinyagia 300,000 dakika eno. Uraigira M-Pesa ugekira paybill number 919155 account ugekira kameme nayo amount na shilingi 50 uthie nginya 1,000. Muthako uyu ni muhitakire BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thĩ mwaka 18. Nie njitagwo Chef Gathemba na ndiguku matura-ini ngiaraniria na andu manjire kana manacemania na turia nime ya andu aria metuaga ati maumite Safaricom. Uhoro waku madam tanjira atiriri uri wa urirwo thimu ni andu magitu maumite Safaricom. Kwenda marahurire ira manjara-ini yakwa ikuhingwa ati tondu marona yandikithitio maita maingi na ritwa ria mundu ungi. Maranja mahe pin ya M-Pesa mathondeke uhoro ucio. Hau ndiragia nganja. Kamene njui namba ya Safaricom ni 0722 000 Manuma na mararenga. Andu mehuga na mikorero muno. Nijirega kuhurirwo ni mundu hi. Angijira ati ni andumira mbeca ngimahitia ndimucokerie. Ngithi gucokia mbeca ri ngiciria ndore balance ngikora hatire kindu kiingirite. Yule kwenda kwira andu nimehuge muno na ndugatume mbeca o uguo. Thengio muno ni undu wa gwitikira kwanarania na nie na kwira andu mehuge na mikoreno. Safaricom gutire hindi magakuhurira thimu magigwitia details ciaku personal. Ungihurirwo thimu kana wandikirwo ndumiriri urekwira report hau na njira ya gutuma ndumiriri iyo kana namba iyo kuri 333. Lirikana Safaricom mato gukuhurira makuhuragira na namba imwe tu niyo 0722 000 ikara weritho wehuge turia nime. Safaricom, simple, transparent, honest for you. We kanegereria ngima ya kabagara hau na matumbo na ndauga ngima ya kabagara. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa Kayole na kuria kurigicĩirie gatano gaka twigwa kuja ukoshemanie na team Shanjamuka imwe kwemwe kuma Kayole kona no cokio negererio kigoco ni karago wa muraya Oroho, okudio rwebone, waithaka wa Jane, Karaiko Master. Ina mwigene wa ndwaria, batahuthagira kiraiko.
nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuuma Kayole Corner. Tumagaretio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kavagara mũthenya ndĩ wĩra, kavagara hwaĩ-inĩ ngĩkoma, kavagara. Wishing everyone a happy holiday. Okay, nitacokeraria mitambo-inĩ ya kameme kayo kamigĩtũna Pastor Jane tukĩrora kĩũria yako kwĩtũkĩra 20014 he kĩũria ndakorwo ndamũkĩra gĩthite kũhana ta kĩu twakorwo twaigua he mũndũ ũroria andĩka na gĩthũngũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo addiction to flirting, tondũ mũtumia wakwa anjĩraga nĩ ũndũ ambirie college na ndonaga to gathira. I hate it na ndeciragia twahikania ũndũ ũcio nĩ ũgathira. Ndaikara kiumia kĩmwe atandĩkĩire anake kana athuri ene message. Iyo nĩ addiction. Hati addiction teo. Na ndĩgathira. Hati addiction teo. Addiction ya waganu. Ajirie tene. Nĩ ona aji ũmũthĩ kana wajie rũciũ waganu no waganu. No anyita ona kana wajie 10 years ago. Ningĩenda kũria mũthuri atĩrĩrĩ nĩ ambĩte akamenya mũtumia ũyũ nĩkĩ endaga kwĩywo. Nĩkĩ akoragwo agĩetha kuma kũrĩ andũ aya. Nĩ he bata mũno ambe amenye. Na mũthuri ũyũ nĩ amenyete o kabere tondũ aiga anjirie arĩ o college. Ko hihi ta kana gaka airĩtu rĩ nĩ wendo wa mũciari wa mũthuri agĩte kana nĩkĩ. Tondũ ingĩkorwo nĩ fatherly love hi nĩyo etha kuma kũrĩ athuri rĩ ĩyo nĩ kaũndũ kangĩteithĩka. Angĩkorwo arĩ na relationship njega na ithe rĩ na mũthuri ũyũ nĩ ũmwendete nĩ ũkĩmũgaga nĩ ũmwendete maũndũ mau makĩmũkenagia rĩ then ũyũ nĩ waganu. Na waganu athi na mbere rĩ nĩ ũciaraga matunda. James 1:15 nĩ thiĩ ũgaciara matunda. Nĩ ingiuga atĩrĩrĩ nĩ kũmũgiria ũkũmũgiria tondũ nake angĩkorwo kĩandĩkĩrwo nĩ mũhiki rĩ ndangĩkena. Koguo wĩ mũthuri rĩ na nĩ njugaga atĩrĩ bwana ĩgĩtwa kũrĩa njũrani gũthiaga gũgwĩta ũgatonye ndakuona hau wahianyũ. Maũndũ marĩa matagĩrĩire wĩ mũthuri wagĩrĩirwo nĩ gũkinyithia kũgũ gwaku thĩ. Uge kuma ũmũthĩ ũgũkũ wako ndũcoka kwandĩkĩra athuri. Na thimũ yaku ndwekĩre password. Wamandĩkĩra mũhe ultimatum. Ũmere wathi na mbere o ũrĩ niĩ nĩ ngũkũrekereria ũthiĩ. Ũthiĩ ũkamethe mũthimũ geke atĩa mũkaganĩri ũkona atiga hau nĩguo ũkamenya gũtirĩ na addiction ya kĩndũ ta kĩu. Thĩinĩ wa maũndũ mothe ma addiction gũtikorwo na addiction ya flattering gũtirĩ aca. Na mũthuri ũyũ ndĩreciria harĩ ona handũ ahĩtirie tondũ eciragia ũndũ ũyũ ũgathira mahikania. So ngeciria ngona angĩarekete ũndũ wa mbere ũthire magĩcoka kũhikania. Etagwo atĩrĩ na gĩthũngũ enabler. Enabler nĩ mũndũ ũrĩa ũteithagĩrĩria mũndũ gũthiĩ na mbere. Tondũ rĩu nĩigua nĩ agetĩkĩra nĩ addiction ndoĩ nĩ agatiga. So you have enabled her. Nĩ kũhuhĩrĩria. Nĩ kũhuhĩrĩria. Wĩ mũhuhĩrĩria. Tondũ nona tũ message twa thuri ĩrĩ kana atatũ akwa nĩ addiction. Uga addiction ĩno nĩ ngwenda ĩthire. Akwa ndĩngĩthira. Ndanjirie tene. Na nĩ woĩ. Na gakeke cukari kaganu kanjirie kwandĩkĩra thuri ene rĩ. Ge college. Ko ndĩkiuge atĩrĩrĩ. Ona korwo anjirie college kana rĩu no amũgirie na mũirĩtu agirĩke gũtirĩ mbegũ ona ĩmwe hande ĩtangĩmunyũka. Haya gĩkinyithie magũrũ wega gwaku mũciĩ na watha. Na ndakamũhũre. Ndakĩrwe. Ndakarwe. No kinyithia magũrũ wega. Twĩna kĩũria kĩngĩ. My husband mbeca wega na nĩ akoragwo na security escorts hĩndĩ ciothe arathiĩ handũ. Thĩna wakwa nĩ ũyũ. Andĩkaga o airĩtu na atumia me escorts kana bodyguards. Ngeretie kũmwĩra acenjie akanjĩra atumia na airĩtu no tu ahotaga kwĩhoka and it's becoming too much for me tondũ hĩndĩ ciothe mĩgambo ĩrĩa njiguaga thimũ-inĩ yake nĩ airĩtu na atumia. Ndiramũnyita na ndũgũ no ndiũĩ ũrĩa gũthiaga hĩndĩ ĩrĩa e thabarĩ ciake. He president ũmwe itekũgweta rĩtwa wa Africa ma president warĩ powerful mũno. Close security yake marĩ atumia. Na igaga atĩrĩrĩ atumia nĩ amehokete
ndikuga athuri matihokagwo no mundu akona gitumi giake gia kuga ureuga koguo angiko nduro wa munyita na nduguri stress ni yake ndu tuthumbura na maundu matari bata. Let me tell you the truth. One mundu ina mbeca koguo ona ciothe no amaige no iganda ria munyita na ndugu. Yani mundu ina bio atethia na escort. Yes. Ona kimaga handa akaumagario. Atu kuuma akamagario na andu mena micinga na kaiyo kana hiki. But let me say one thing. Angĩkorwo acio nĩ ehokete rĩ ndũkĩeherie stress na menya ti wega bona no wega rĩmwe mũndũ akeuria atĩrĩrĩ maũndũ marĩa magathumbũra mena bata wa gũthumbũra no anyita maũndũ marĩa marande hakiri mena bata wa kũnde hakiri ũgaikara thĩ ũgathutukania ũkaiga ũyũ rĩ ndũrĩ na bata wa kũnde hakiri ũcio nĩ ũmwe wamo ũcio nĩ ũmwe wamo no yore hihi no ndwecirie koguo mutumia ngwiciria we nduri na thina wa mbeca no andu ingi makona mathina ma mbia nduri na thina wa muthuri kuma nja guwe ni ugetha thina ni tori ungi wina haria uri kuruma muthuri agetha thina ni kwagirire muno akanjia gwetha thina. Don't allow that to bother you. Tiga gutikia guthumbuka ni undu wa tundu ta tuu angiko hatire ndugu mena uri ona ti utinda ugietherera ati muhiki aramukuhiriria atia ni bodyguard ciake. Okay. Onake by the tondu ni mutumia wa muthuri na mbia ri no akiandike bodyguard athuri na twite Igo ko musisi wena atia gwite eni okire na mbia pio leke turikie na giki ndahikiire muthuri mukuru kungira ena mwari urenda kuhika. Reke njokere ndahikiire muthuri mukuru kungira na ena mwari urenda kuhika. Ni ndi na miaka 31 nake mwari ena miaka 28 years. Mwari arenda kuhika no thina ni ati mumuhikia ni twari ndugu nake turi anini na twatiganire ndamenya ari muici na ndatuiria ndiramenya ndari acenjia. Ngeretie kwariria muiretu atigane nake no ndaranjigua. Ndamwira akanjira ndagitarwo ni mundu wa rika riake. Should I involve my husband? Na ndera muthuri wakwa ri engwiciria atia amenya ati his future son-in-law ari mwendwa wakwa na ni muici. Tabakahe maundu mangi mundu arekagia kengure bona hianyu mundu tarenda gutarika hatire bata ko is time kumutara thini wa muturire ri hiyo na no one kiundu kinene no kungiko mundu ndarenda gutarika ri ona mwariria ndegucenjia no gokamenya atiri mundu ndirariria ne gucenjia mundu ndirariria ne kunjigua rimwe gacevaga ka oxygen kauwe ukaria maundu mangi megoka mundu ungi tondu taru uyu ndangitiga ni atuite itua na ndegucenjia koguo ri tondu ni mwaririe we ngoro yaku ni theru ri tiga kwanjia gutambia ndeto he muthuri waku amenye mwari ndogo ukwanja we no okugwirwo ni muti we no okugwirwo ni muti ukwananga gwaku ugiaka kungi ingiguthaitha ngwire atiriri he andu akinyoka mahoera ukira Ngai wendi waku iki atia uhanike ona ngiuria kiuria kingi arenda amutige to ni muici kana to ni arigua son-in-law ni rua gutuika son-in-law yake ari bebe yake son-in-law yake ari be ya son-in-law ona gukone kunyitania oyo son-in-law ri mari be igucio na wewe na gitumi giaku ndakahikanie ku ndakareherwo bebe yari yake tene muci ni okay ogutigana na macio hejio ni maku akihikio ni muici wakinya we muharire ndakahike no gwakinya ati no egukihikio ni muici ri kihoe Ngai amugarure. All right, ketukinye hau ni undu wa mathaa. Thank you so much. Na he mundu ranjirite mwina msiba handu wa mayanko etagwo reketho ritwa riake ni Samuel Kimaninyaga kana Njoroge wa Idethi arahurukio rucio kou Kiahuria. Okay. Kiahuria no Wangige haria Wangige. Okay. He mundu ndagire gwetha message mundu kunjirite horo igie detox ni nyendaga muno mundu anjuria ngamwirira ithe ndurakiona no ateithikire yakwa ni gacokire mugongo mundu fatana kwaria nawe ni undu wa detox no ndimuhe namba no ahure namba yo kana ndike message 0722 699 890 0722 699
890 nä gå teithä. All right. Thank you so much tugethaniria kå Shelter of Love nä kå geithania na Pastor Julius å må geithie må no nä ngå må geithia no gä tindie wega. Thank you gathimå må no. Asante haya ithuä reke